Nĩ ciana hamwe na aciari kuma matũra-inĩ matiganĩte arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa gũkũngũĩra mwana wa Afrika itũra-inĩ rĩa Gatero gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arĩ gũtara aciari njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra ciana ciao hamwe na gũkinyĩra ihoto ciao. Kũringana na ndagĩtarĩ Tom Ochieng, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ciana kaunti-inĩ ya Laikipia, oigĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũthaitĩra ũtũũro wa ciana mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ ciegwatĩra gĩthomo. We have officers at the sub-county levels. All our officers are equipped, they are knowledgeable and they know their work. So we work, as I said earlier, we work very closely with the Interior and the Ministry of Education, and where there are issues, we go alongside, and the police, further, we arrest, they are charged as per the law. Ochieng atarĩirie ciĩko cia ngucanio gatagatĩ-inĩ ga aciari, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ hamwe na ũkia mũingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũkobobana kwa mũtũrĩre wa ciana nyingĩ. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Simon Maina kuma gĩkundi-inĩ gĩa St. Martins Nyahururu. Challenge ĩrĩa tuonete nĩ gũkorwo matũra maya nĩ gũkoragwo rĩmwe na ngucanio. Tuikarĩte gũkũ twĩ communities nyingĩ, kahinda gaka tũrĩa kĩnu twĩ na thayũ, no kũrĩ hĩndĩ gũkĩana maũndũ ma katũracĩri na ciana rĩmwe igakorwo cikĩagaga na ikaremwo nĩ gũthiĩ mathukuru. Maina aroiga nĩ makoretwo magĩtabania gĩthomo kũrĩ aciari ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyĩra ihoto cia ciana, akĩongerera na gũtũũgĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma ũheani wa irio mathukuru-inĩ, amu mũbango ũyũ nĩ ũgũtũma ciana nyingĩ ithome. Ciana nyingĩ nĩ iraga nginya gĩa kũrĩa, na ndirakena hĩndĩ ndĩrona nginya ambunge itũ makiuga marĩrĩrie ũhoro wa feeding program ya ciana, nĩgetha mwana akoragwo arĩ comfortable gũka thukuru. Ngwĩre kũrĩa tuonaga twĩna feeding program nginya ta project ĩno gũkũ tũrĩ, ciana iria nyingĩ ciũkaga gũkũ ci accessaga only 1 meal in a day, na nĩ irio iria ma accessaga marĩ gũkũ. Rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ rũrĩ moko-inĩ ma ciana ici, na ũguo thirikari hamwe na mũingĩ nĩ mabatiĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtũũro na mĩikarĩre ya ciana ici, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagacĩra na makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gatero kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.